Mwaka-inĩ wa 2018 thirikari nĩ yandandũrire mũbango ũrĩa ũĩkaine ta Inua Jamii ũrĩa wa gũtungatĩra andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ndigwa na njĩra ya kũmahe ciringi 2000 o mweri. Riboti ĩno nĩ ya kũrora ũrĩa andũ akũrũ makoretwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ. Mũbango ũyũ warĩ ho mbere ĩyo na kĩrĩa gwathire mwaka-inĩ wa 2018 nĩ andũ akũrũ kwandĩkithio werũ nĩguo mahotage kwamũkĩra mbeca icio bengi-inĩ iria imakuhĩrĩirie arĩ nĩ hamwe na Equity, KCB, Cooperative na Posta. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ akũrũ morĩire ona thengia wa kwĩyandĩkithia na mũbango ũyũ wa Inua Jamii na arĩa angĩ makĩamũkĩra ciringi icio 2000 o mweri o maticiamũkagĩra. Gatagatĩ ka ceceni iria ikoragwo igĩteithĩrĩria mũingĩ hamwe na andũ akũrũ gũkinyĩra mbeca ciao nĩ ĩno ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Dagoretti na andũ makĩria ma 1500 arĩa nĩ akũrũ nĩ makoragwo magĩũka kũrũmĩrĩra mbeca ciao thĩinĩ wa ceceni ĩno ũrĩa megũciamũkĩra. Tũracera mũciĩ wa Karika itũũra-inĩ rĩa Dagoretti ũrĩa ũnyitaga andũ akũrũ ũgeni nĩguo macenjanie meciria na kũrĩ thikũ iria macemanagia o kiumia. Gũkũ nĩkuo tũracemania na Mbũgua wa Ng'aru ũrĩa ũtarahitha kĩeha gĩake nĩ ũndũ wa kwaga kwamũkĩra mbeca icio ona thengia wa kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũcio. Wa kwandĩkwo mbeca handirwo tũgĩtuĩka gũgĩtuĩka rĩrĩa tũrĩthiĩ kũrora twathiĩ kũrora rĩtwa rĩakwa rĩracerio rĩkĩaga andũ makĩrwo mathiĩ Waithaka makarore nakũu kwao mathiĩ Waithaka rĩtwa rĩakwa rĩracerio rĩkĩaga na marĩa mangĩ nĩ maroneka. Rĩu ngĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ niĩ mwahĩtũkire kuona nĩ ndandĩkirwo na ngĩhũrwo mbica, na ndahĩtũkĩirwo kũ? Na irore nĩ ndahũrire, makĩnjĩra matiũĩ. Mbũgua nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 71 na mabataro make manene nĩ irio na gũkorwo e andũ-inĩ nĩguo akanina ihoru. No rĩrĩa ona aruna ake amwe makĩgunĩka na mũbango ũyũ, we ndagaga gwĩcokia. Ngakĩũria atĩ ngũkua ũguo itarĩ ndaciona Eh. Rĩu tongĩhoire Ngai narĩ korwo nĩ igũkĩoneka Eh. Kũrĩ andũ mũthiaga nao na makaheo na we ndũnaheo. Ĩni. Ũiguaga atĩa rĩrĩa Ah, ngoro ũru mũno ũkaigua waturwo. Twarĩ nake tũkĩandĩkwo rĩu nĩoya na niĩ ndaga rĩtwa rĩakwa rĩtinoneka. Wamenya no ũkaigua ngoro yaku ĩtarĩ njega. Joseph Ombewa Kiberenge. Ta Mbũgua nake Joseph Kĩberenge thĩna wake nĩ mbeca ici gũcerithagĩrio nginyagia rĩmwe mĩeri ĩkĩrĩte ĩna na ũguo agĩkamũkĩra mbeca icio mabataro make makoragwo me maingĩ. Mwaka wathirire twarehete mweri wa Mĩĩ na Juni ciacokire ikaikara rĩu tũ mweri wa kerĩ twathiĩte tũkaria mbeca cia mweri wa kenda mweri wa kenda wa ikũmi Novemba December na mĩeri igĩrĩ ĩgatigara tũkarĩha mathirĩ makathira ici mbeca rĩu maita nĩ maingĩ mũno ona kũrĩa tũraikara marandĩrwo matũĩ mũthuri na mũndũ na mwanake aca maugaga tũrenda mbeca na rĩrĩa ciatangathire tũikare mbũrũti ya mũndũ wa corona gũtirĩ kĩndũ tũronere andũ angĩ maratũmĩra mbeca kwa simu na icio athuri tũtirĩ twaciona twandĩkĩte marita na thimũ hatirĩ mbeca cia corona turonire. Spora Nyambura Maina tũngĩcaria rĩ Spora Mumbi. Ti Mumbi ona Spora Mumbi ciake iratũrĩte ciũrĩte. Then I found it na nĩ twamwĩkĩrire list-inĩ yake na this Spora Mumbi mwanake wake nĩ ararumire mũndũ ũmwe witũ wa wĩra. Ĩĩ mũno. Nĩkĩ? Tondũ arenda aneo kandi ya nyina nĩgetha arĩage. Nĩ ũrona ũyũ Eliud Karanja? This one ndĩrenda ũgere gwake ũgĩthiĩ kuoyo tondũ me njĩra-inĩ raini ĩmwe. Ũyũ arathiĩte bengi maita matangĩtarĩka. Kerwo gũtirĩ mbeca. Kũrĩ akũrũ angĩ nao moigĩte makoretwo makĩamũkĩra mbeca ciao rita rĩmwe na rĩmwe na ta ũrĩa mũciĩ ũyũ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria akũrũ gũkinyĩra mbeca ciao. Marĩtwa marĩa makururĩirwo nĩ ta ma Veronica Waithera ũrĩa nĩ ũmwe ũkoretwo akĩrehe mateta make ma kwaga kwamũkĩra mbeca ta ũrĩa ciarekererio. Na mũtumia ũcio rĩ, ekũngora haha na kandi ciake na ibandĩ. Anjĩra niĩ ndĩgũthiĩ bengi na nderwo gũtirĩ mbe, Na tondũ nĩ ndũmagĩrwo rĩrĩa rĩngĩ rĩ, rĩu ndarigwo nĩ atĩa. Mũtumia ũcio ona agĩkwarĩria arakwarĩria thakame ĩhiũ, nĩ ta mũndũ nĩ arorwo nĩ memory nĩ ũndũ wa shock ĩrĩa ĩramũnyita. Na haha nĩho ingĩhoya ona thirikari ona ministry ya labour marore mũno tondũ rĩrĩ, angĩkorwo mbeca ici nĩcio igũtũma mũkũrũ ahane ta atuĩka hyper kana arũgwo nĩ hakiri nĩ ũndũ wa kwaga mbeca rĩ, then hena bata wa ministry ĩrore mũno articulate the right way nĩgetha rĩrĩ mũkũrũ ndakanacoke kũrwara meciria nĩ ũndũ wa mbeca nĩ kaba atangĩakĩhetwo. Kuma mwaka ũcio wa 2017 president atangatha Thirikari nĩ yahotire kũ register andũ aingĩ ona gũtuĩka ndĩarĩkirie kũma register. Nĩ kũrĩ matigarire makinyĩtio mĩaka 70 na kinya ũmũthĩ matirĩ macoka kũ register. Kuma hĩndĩ ĩyo 2017 kinya ũmũthĩ nĩ 2021, ĩyo nĩ mĩaka 3 hakuhĩ 4 rĩu ĩrathiĩ, na gũtirĩ kwandĩkwo andũ angĩ. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa matigarire mena mĩaka 70 na arĩa marĩ 69 na 68 na 67 othe rĩu matirehetwo mbeca cia kũrũ. Na kuma haha tũkoha thabarĩ nginyagia gwa cũcũ Waithĩra itũra-inĩ rĩa Kabiria mwena wa Ndagurĩti. Rĩu ngagĩkombera ũcio ngakombera ũcio ngakombera ũcio. Waithĩra akoragwo eigĩire kandi ciake iria akoretwo akĩamũkĩra mbeca cia Inua Jamii nacio wega na agatũtarĩria kĩagago kĩrĩa akoretwo nakĩo thutha wa gũthiĩ bengi maita merĩ na kwaga mbeca ciake. Ngĩtĩkĩrio gũkuaga na thimũ. Atikagia gwĩkĩte atĩa? Gwĩkĩte wega. Thimũ ĩno nĩyo ndoyaga nayo. Na rĩu mũthenya ũcio rĩ, thimũ ĩno ningĩ rĩ, ningĩ ĩkĩura. Ndaumĩte nayo gũkũ, niĩ kĩrĩa mehirie rĩ, nĩ kwaga kũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwaga gũtuonia atĩrĩrĩ, thiĩi kũna. Twerirwo thiĩi kĩbĩra na nĩ ndiganagĩrwo twahota kwaria ndiganĩrwo. Thiĩi kĩbĩra mũgacarie kĩ? Kandi. Rĩu rĩ, ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũhote gũtũhe tũrwa. Bengi ya KCB mwena wa Kawangware nĩkuo akoretwo akĩamũkĩra mbeca rĩrĩa ciarekereirio nĩ thirikari na kuma haha tũkarĩkanĩra nake tũcemanie bengi-inĩ ĩyo nĩguo agerie rĩngĩ. Waithĩra arehetwo nĩ mũirĩtu wake na thutha wa gũtungatĩrwo akerwo kandi yake ndĩngĩrutĩra mbeca rũhonge-inĩ rwa Kawangware na no athire rũhonge-inĩ rwa Kibra. O ta Waithĩra, akũrũ angĩ mokĩte kũgĩra mbeca ciao na haha tũkoha thabarĩ nginyagia mwena ũcio kũrĩa Waithĩra aroima na mbeca ciake. 500, 200. Rĩu waigua atĩa gũkĩona mbeca? Niĩ ngenete mũno ndauga Ngai amũrathime mũno mũno makĩria. No mũkũrũ ũngĩ we ndanateithĩka. Gũcenjio gwa kandi cia kwamũkagĩra mbeca mwaka mũthiru nĩguo makamũkagĩra kũgerera ATM na kwaga andũ a kũmahe ũhoro wega na rũthiomi rũrĩa maraigua rĩrĩa maramatha motungata bengi, kwaga kwĩhoka andũ arĩa metainwo nao arĩa mangĩmahe mwerekera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma akũrũ aingĩ matukanĩrwo na morwo nĩ mbeca ciao. Amu ta cũcũ Waithĩra akoretwo agĩciria ndatũmagĩrwo mbeca ciake no nĩ rũhonge rwa bengi rwacenjirio. Tondũ rĩu na kũu rĩ, ndihota gũthiĩ gũthutũkania, naigua ndihota ndimenya na gĩthweri ndiguaga wega. Kuo mũthĩ ũcio waria ũgakũmũta kana ngakĩmenya no wana tondũ no ndĩkĩrerete. Tumefanya uchunguzi na nangojea ripoti. Tumekuwa na mkutano na benki zote ambao wanatuhudumia siku 2 iliyopita na nangoja ripoti. Wamenieleza kwamba siku 10 ijayo watakuwa wamenipea ripoti haya. Kwa hivyo tunachukulia we take it seriously. Bajeti-inĩ ya mwaka wa 2020 na 2021 thirikari yagaire kĩgĩna kĩa birioni 30 iria cia andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa hinyĩrĩrĩku na ciana cia ndigwa. Harĩ mbeca ici Mwaka ũyũ mweri wa ĩrĩ tarĩki 22 thirikari nĩ yarekereirie ciringi birioni 8 irĩ cia andũ aya akũrũ na arĩa matarĩ na ũhoti, na birioni 6 ciacio ciarĩ cia andũ akũrũ irĩ cia mweri wa 9 nginyagia mweri wa Dithemba o mwaka ũcio ũrathirire. Na ũguo nĩ kuga akũrũ arĩa mandĩkithĩtio mũbango-inĩ wa Inua Jamii o mũndũ abatiĩ kwamũkĩra ciringi 8,000 mĩeri-inĩ ĩyo 4. Na tumehata rahisisha, una kadi yako ile social card, ukiingia kwa agent yoyote unaweka hiyo kadi, inakuonyesha pesa iko, unatoa pesa yako. Akũrũ 750,000 nĩo marĩ mũbango-inĩ wa Inua Jamii, na harĩ aya akũrũ 127,000 matikoretwo makĩamũkĩra mbeca ici. Kuna zaidi ya watu 127,000 ambao wameorodheshwa, wameandikishwa, lakini hawafaidiki na hii huduma. Kwa hivyo hiyo ndio tunafuata. Mũciĩ ũyũ wa Karika ugĩte wĩna akũrũ arĩa ũtungatagĩra o makinyĩria 20 makuĩte kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Na haha kĩũria gĩkĩyumĩria kana andũ arĩa makua nĩ meheragio mũbango-inĩ na meherio kana kũrĩ arĩa mongagĩrĩrwo, amu mũbango wa Inua Jamii wambĩrĩirio wega kuma mwaka wa 2018 na kũrĩ arĩa makayaga atĩ ona thengia wa kwĩyandĩkithia matiamũkagĩra mbeca icio, na kuma hĩndĩ ĩyo kũrĩ akũrũ angĩ makinyĩtie mĩaka ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Ũgakora population ya andũ aingĩ ya andũ akũrũ arĩa aingĩ nĩo mataraheo mbeca irĩkũ, nao arĩa marĩnjĩstirwo na makĩanjia kũheo rĩ, nĩ kũrĩ angĩ madropirwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaheanaga token ya nĩgetha mũndũ aingĩrio thĩinĩ wa bengi, nĩ kũrĩ andũ amwe matonire token icio, na ona gũtuĩka marĩ list-inĩ ya kũ-benefit rĩ, nĩ matigire gũcoka kũ-benefit tondũ nĩ aga token ndanaheo leeway ya kũingĩra thĩinĩ wa bank. Namba ĩyo rĩ ĩkĩũrĩra. Twacoka tuoka kũrĩ arĩa maheirwo token rĩ, kũrĩ angĩ makuĩte, na nĩ ũĩ o mũthenya nĩ gũkuaga andũ akũrũ na ethĩ. Koguo rĩ, andũ aya makuaga rĩ, gũtirĩ gwekwo replacement ona ĩmwe kuma 2017. Ũguo nĩ kuga ithabu rĩrĩa thirikari yaheanĩte mwaka wa 2017-2018 nĩ kũ-reduce rĩreducaga no ti gũkũra rĩkũraga. Kũringana na thirikari, akũrũ 15,000 nĩo makuĩte marĩ mũbango-inĩ ũyũ. Na bengi zote wanatarajiwa kuhakikisha kwamba wamefuata hiyo mpangilio mpya ya serikali, ili kwa sababu tunapata malalamiko mengi sana kutoka wale wanapata hii huduma. Ya mwisho wa ile pesa, kuna zaidi ya watu 15,000 ambao wamefariki ama wameondoka katika hiyo huduma ya Inua Jamii. Angĩkorwo akũrũ 15,000 nĩo makuĩte, ũngĩka ithabu rĩa mbeca iria maheagwo o mweri nĩ ciringi 2,000, ũguo nĩ kuga ciringi mirioni 30 o mweri itiũĩkaine kũrĩa ithiaga. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo mena thĩna wa ndawa no ndangĩhota kũgĩra mbeca irĩkũ. Kĩũria gitũ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩrĩa ciaga kuoywo rĩ, ithiaga kũ? Bamĩrĩ cia andũ arĩa marĩ na akũrũ aya moigaga mbeca ici nĩ nini, amu rĩmwe itihotaga gũkinyanĩria motungata mao marĩa mabataraga, na gũcerithĩrio nginyagia mĩeri 4 gũgatũma mage kuona bata mũnene wa mbeca ici. Ihinda rĩrĩ maitũ agũthirwo nĩ stroke, mbeca icio itingĩmũtungata, gĩtũmi nĩ athiaga thibitarĩ, nĩ anyuaga ndawa. Rĩu ithuĩ nĩ tuonaga no twega tondũ rĩngĩ nĩ tũgũka tũgakora twĩ hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.